Theophilus TV, Murata wa Ngai. Haleluya. Mwathani agocwo, mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nĩ ithuĩ twoka nĩgetha tũgoce Ngai witũ mũthenya ũrĩa tũgũrehagĩra kĩgoco gĩa kwambararia na kũgoca Ngai witũ. Nĩ ũndũ ũcio tũkwĩraga wĩ wa bata na wĩ wa goro mũno makĩria, nĩ tondũ ndwĩtĩkagĩra kũhetũkwo nĩ tabarĩra ĩno itũ ya kũgoca na kwambararia Ngai witũ. Ũndũ ũrĩa itangĩenda na ũndũ ũrĩa itariganagĩrwo nĩ kũmwĩra nĩ atĩ tũkoragwo thĩinĩ wa Theophilus Church gũkũ mwena wa Theophilus Church Ngomongo Marũrũi, nĩkuo tũgocagĩra Ngai witũ, na wĩ karibu sana nĩ ũndũ twambararie na tũgoce Ngai witũ. Na show ĩno itũ ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Murata wa Ngai Kenya Media Limited, endia a mĩgũnda kũrĩa mwena wa Mombatha, Malindi. Nayo mĩgũnda ĩyo itũ ĩtagwo Theophilus Hills. Nĩ ũndũ ũcio ndamũkaribisha na wendo wa Ngai ithe witũ, ngiuga aromũrathima na mwĩka maũndũ mega nĩgetha twambararie na tũgoce Ngai witũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkũhoya nĩgetha twambĩrĩrie show itũ nĩgetha ĩkinyĩre andũ aingĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ndũkariganĩrwo nĩ gũshare nĩgetha tũkinyĩre andũ aingĩ. Ke tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twakũgoca, twakwambararia, gwatwaningĩ na twagũtũgĩria hwainĩ ũyũ mwega. Tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire gũtũgĩra, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire kwambarara nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ũrogocwo na ũrotuĩka wa kwambarara nĩ tondũ watha na ũtugicia waku Ngai ithe witũ, ũrĩa ũkinyĩrĩirie ngoro citũ Ngai ithe witũ na ngoro cia mwĩroreri witũ Ngai ithe witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ we wĩ wa magegania, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo na nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kwambarara. Nĩ thengio Ngai ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete kanya gaka kega Ngai ithe witũ ga gũkwambararia na gũkũgocithia Ngai ithe witũ nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tũkũgoce na rwĩmbo nĩ tondũ we nĩwe ugĩte Ngai ithe witũ atĩ tũngĩkanaga gũkũinĩra Ngai ithe witũ mahiga nĩ magakũinĩra. Nĩkĩo na ithuĩ ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ twĩ haha Ngai ithe witũ tũkĩharĩrĩria nĩgetha tũkũhe Ngai ithe witũ ũgoci Ngai ithe witũ ũrĩa, nĩ tondũ we ugaga ũrĩaga Ngai ithe witũ kĩgoco. Na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha twambararie rĩĩtwa rĩaku na rĩĩtwa Ngai ithe witũ, ũndũ wĩgiĩ Ngai ithe witũ gũkũgoca na gũkwambararia na rwĩmbo Ngai ithe witũ. Nĩ ũndũ ũcio Ngai ithe witũ gĩũkena nĩgetha ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, naguo goci wa mũtugo Ngai ithe witũ ũcio nĩguo twatuĩka kweheria Ngai ithe witũ thĩinĩ witũ, tũkĩhoya na nĩgetha ũtuĩke rĩu wa gwĩkĩra rwĩmbo thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa tũnua twitũ, na nĩgetha tũkwambararie na rwĩmbo Ngai ithe witũ rũrĩa rũraikũrũkia hinya waku Ngai ithe witũ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Karibu sana mwĩroreri witũ, tũkĩingĩra thĩinĩ wa ũgoci, weheraheria gatĩ, eheraheria kametha na nĩgetha tũgoce Ngai witũ. Amen. Tũrĩ na mwene mũmenye Ngai ũrĩa tũthurire arĩ muoyo, na nĩetire mwĩhĩtwa nĩigua tũtigania thĩna-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai, nĩ kĩara wĩkĩte maũndũ ma ũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Tũrĩ na mwene mũmenye Ngai ũrĩa tũthurire muoyo, na nĩetire mwĩhĩtwa nĩigua tũtigania thĩna-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai, nĩ kĩara wĩkĩte maũndũ ma ũhonokia Isiraeli ũru-inĩ.
itigate barare mwana wito Yorati rokoni no tuke ayara garurania tondu ndegatoire bururi uyu ikene ka kyanga ine kya okone gwamuka ine gwoka oyi weketa maundu marango na ke Israeli urinde itigate barare mwana wito Yorati rokoni no tuke ayara garurania tondu ndegatoire bururi uyu ikene ka kyanga ine kya okone gwamuka ine gwoka oyi weketa maundu marango na ke Israeli urinde
motoria uria makorwo maremete makaheo thũmbĩ na kuorio na maheo rĩtwa rĩngĩ niĩ ngano kĩnene ngano njigĩirwo acokia thũmbĩ andĩkĩre mũtwe nĩ gũkirĩrĩria mĩnyamaro tire no thari arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ kiugo ĩkĩaĩkanaka nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ anjĩkire nyonia aiyũrirwo nĩ thandu harũrũke ĩkĩaũndirikana makĩriganĩra na nĩ anjĩkire nyonia mahoya athuri metawo ithuĩ matire maũndũ anake metawo njamba nĩũndũ wa ũhoti airĩtu metawo igana mũtenagia Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aru ũhiĩ nĩ wega waiyũrirwo nĩ thandu harũrũke ĩkĩaũndirikana makĩriganĩra na nĩ anjĩkire nyonia mahoya aige manyua uthine aigana aige magena uthine aigana na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aru aiyũrirwo nĩ thandu harũrũke ĩkĩaũndirikana makĩriganĩra na nĩ anjĩkire nyonia mahoya mweri tire no theri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ anjĩkire nyonia aiyũrirwo nĩ thandu harũrũke ĩkĩaũndirikana makĩriganĩra na nĩ anjĩkire nyonia mahoya gira gaita maithori no Ngai ajarĩire metho panado anonio rĩtũra nyamũ gira gaita maithori ajarĩire metho panado anonio rĩtũra nyamũ Dona duma, ona dona kona kiremo, toka koi gire kanero, ilore kanira na veru tu ina negira gaita maidori. Na kiada, oi ajari ramela ponado, anoni reto ayamo. Kwa Jehova tikwaju, ate kwa
gaita maithori oi wajari iremethe mwanathu anoria rĩatũragia muoyo oi rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ina njake mũthiritho ĩwatherueke moraĩra akanatia mboya otũine nĩ ngira ngaitha maithori oi anjiarĩire methe mwanathu anoria rĩatũragia muoyo oi akĩũrwo nĩngeitwo thakame akĩũrwo nĩngeitwo thakame tũina ndĩmũgũre ndĩmũre na thakame oi arĩa thũ itakĩhota gũkinyĩra arĩa thũ itakĩhota gũkinyĩra gũkũ thĩ ona thũ cianjũkĩrĩra gũkũ thĩ thakame ĩrĩ na hinya gũtoria thakame ĩrĩ na hinya gũtoria tũina ndĩmũgũre ndĩmũre na thakame oi arĩa thũ itakĩhota gũkinyĩra arĩa thũ itakĩhota gũkinyĩra oi mũthenya nĩ ũroka mwathani acoke atiĩra gĩcoke gwitũ kwera andũ mahatirwo makĩria thiĩte kũ andũ mahatirwo makĩria thiĩte kũ oi ndĩmũhũre ndĩmũre na thakame oi arĩa thũ itakĩhota gũkinyĩra arĩa thũ itakĩhota gũkinyĩra oi Isiraeli kwayana ng'aragu Elija ndungata ya mwathani arĩa agĩrwo kũrĩa nĩ igũrũ arĩa agĩrwo kũrĩa nĩ igũrũ tũina ndĩmũre na thakame oi arĩa thũ itakĩhota gũkinyĩra arĩa thũ itakĩhota gũkinyĩra oi mwathani mwonakia ng'oyo yakwa oi akĩũrwo nĩngeitwo thakame akĩũrwo nĩngeitwo thakame tũina ndĩmũgũre ndĩmũre na thakame oi arĩa thũ itakĩhota gũkinyĩra arĩa thũ itakĩhota gũkinyĩra oi nĩnjingĩtie maitho na mbere yakwa oi na nĩwarie mũno rũtangĩringwo nĩ mũndũ ũtakuire mũrũ wa Ngai oi nĩ rĩu ngwĩka atĩa oi arata marĩho matingĩningia ndĩragĩthiĩ mwaki-inĩ o nginya tene
Oyi utoka kiala talo ni kiale lile Leke hoya gai tatale amae Mulima moyo kulira talo Nabokuru mona ne otakeli keka Oyi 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 nire ukweka atea Oyi alata maleo matige nigia Nae di mwakinde wakinya tane Oyi ora na teko ne kororiga Kadula ne la mina iko Kororiga ne lo mulimo amoyo Ewotora kena tene na tene Oyi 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 nire ukweka tea Oyi alata maleo matige nigia Inae die mwakinde wakinya tene Oyi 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 nire ukweka tea Oyi alata maleo matige nigia Inae die mwakinde wakinya tene Jordani Oyi ene kubwale na itora na Jericho Nalize ilio na rodhi koronene Nalize ilio na rodhi koronene Rodhi koronene ronene rwa Jericho Roke mamoka Neina Jehova munene waita Oyi roke mamoka Oyi neina Jehova munene waita Oyi Jehova ne alile muru anuni Oye makaine makuta jwati eguaya Romera ule wada kugwada Oye romera ule wada kugwada Nuzikoro wale runene rwa Jericho Oye roke mamoka Neina Jehova munene waita Oye jada jiria ya mawaida doko Matogoria na ibeto memeduda Maedio oro kama itamugwaja Nizigale oro nero kumamoka Nizigale oro nero kumamoka Oye rozigale oro nene rwa Jericho Oye roke mamoka Neina Jehova munene waita Oye roke mamoka Oyi neina Jehova munene waita Oyi maethiororo kamuthi wa mbere Akarewa atatu na kana Atano kinya tandatu Amugwaja Jehova kionania Oyiye amugwaja Jehova kionania Oyiye maethiororo kamuthi wa mbere Oyiye watano kinya tandatu Amugwaja Jehova kionania Oyiro vigo wale runene rwa Jericho Roke mamoka Neina Jehova munene waita Roke mamoka Oyi neina Jehova munene waita Oyiye muthenya uri munene
macoke ũriane arĩire ngoro-inĩ yaku ũcoka kũmathani mũrani ũthiĩ ndatũire ndĩmwĩraga thamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu thindimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩ mĩhingĩ. Mwathani wanyu ũrĩa mũtetĩkagia arĩa matetĩkagia maikio mwaki-inĩ na arĩa matetĩkagia manĩguo rũgano-inĩ rwa baba twatũ ũthiĩ ndatũire ndĩmwĩraga thamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu thindimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩ mĩhinge. Utumia kemura nmoya odi anye mota maria odu oye ndatũire ndĩmwĩraga thamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu thindimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩ mĩhinge. Makina na mare watene akinyu anie nego orera oye orera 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 Jesu. Todo ne akoni rodige maka ora ora oye olera olera Jesu olera olera Jesu. Ay Nĩkĩgoco gũkũ gwitũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus. Kanitha mũtheru nĩwetereirwo ũtuĩkĩte mũhiki kũrĩa igũrũ ũkũmĩrĩria ndũkamake mĩrango orera oye orera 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 oye orera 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 Jesu. Nĩ mwago mũtheri ĩtika kĩgunyĩ-inĩ kĩrĩa ũrĩ hinya ĩtika kĩgunyĩ-inĩ kĩrĩa ũrĩ hinya
akehirie araikake manejara kidaya ingana koengo neira koro agotire itoro kangureria jikara kegunye ine kyare are ina andoko ande airo o pakana no sajamuka ni wake unaendelea dada sonoridia egotoraina onogio eomatikara kegunyeire keoreore inya anukoaone airogwo oakwakana nosajamukae Anamorina bora mania maro Anamogue aroderere kamuranya Egoteini agotera kaide kiamuta Itikara kegunye ide kereore ina Ekanaboka eradaka kujokeria Anoko ande airogwe Oa kwa kananosa Amuka etikara kegunye ide kereore ina Ekanaboka eradaka kujokeria Andoko ande airogwe Oa kwa kananosa Amuka Tagojaga wa kibodi Mwingi wa nyimbo cia kugoca Ngai witũ chezea Yesu makamwenda aula kimela lizokagia gatho kuatanira na nioroma kujioroma na kuririra ya paura kimela nizokagia gatho kuatanira na nioroma kujioroma na kuririra guaya
yatuĩka ikĩmereria kĩmũraningĩtũ akũruta mĩrĩ ĩtuĩke igongona Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho Nanda ũingĩ kũgwatanĩra andũ makũrutia Roma na kũrũĩrĩra Nĩ andũ othe gũtangĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na andũ aingĩ kũgwatanĩra andũ makũrutia Roma na kũrũĩrĩra ũhonokio wanyu nĩũmenywo nĩ andũ othe gũtangĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na andũ aingĩ kũgwatanĩra andũ makũrutia Roma na kũrũĩrĩra Israeli marigĩrĩire-inĩ itune Ũithanĩro ciao iria moimĩte thutha Taiyanĩranĩra manine na manini Ũinanĩro Paulo kũina mũthenya wa mũthĩ Ũhithĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega Ona manene itangĩhota gũtarĩria Mutumia alipolekane dawa Miriamu dawa irada makinira itu inanero Paulo koina muthenya wa muthi yemine oteketa maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria ale Paulo no kuona inene Paulo koina muthenya wa muthi inde teketa maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria Jerusalemu ikoro katamuiki aheme ido muthuriwe ari na ũkeni mũnene onire Jerusalemu ikoro katamuiki aheme ido muthuriwe ari na ũkeni mũnene
nĩnyonaga na nĩciothe nĩigathira nĩnjerũ na igũrũ rĩerũ nĩiarĩrĩirio nĩ Ngai ndonire Jerusalemu ĩgĩikũrũka mũingĩ aemeire mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene ndaiguire nderwo nyandĩke maũndũ marĩa ndonire tondũ nĩ makwĩhokera na nĩ magakinyanĩra ndaiguire nderwo nyandĩke maũndũ marĩa ndonire tondũ nĩ makwĩhokera na nĩ magakinyanĩra ndonire Jerusalemu aemeire mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene Thank you. Nĩ ũndũ wa Ngai ĩyo nĩ session yakwa ya mbere ya kũgoca Ngai witũ ũguo ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo nĩ tondũ tũgũikĩrio oro hanini nĩgetha tũnyue tũkunde tũmaĩ tũcoke tũigue kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo tondũ kwĩragwo kiugo kĩmwe no gĩtũrie mũndũ muoyo ũguo ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo ikara oro hau ũrĩihũrĩrwo kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo nĩ our pastor nĩgetha tũcokererie kũgoca na gũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai witũ kwĩwa muoyo amũrathime.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Praise God. Ngakena ni Ngai ni tondu wa muthenya wa umuthi kunginyaniria giikaro-ini giki gia tha kiria aharagiriria o ithaa na ndagika nigetha aria mari ake magie na hinya uria umite giti-ini gia uthamaki. Ngakena ni Ngai ni tondu waku we tutwaranaga karugendo gaka twi hamwe, we twaranagiria tukagoca twi hamwe, ona tukaigua kiugo twi hamwe. Ngehoka wi mumenyerere ni Ngai o toria onani amenyereire. Ngacokia ngatho ngitwo mutungatiri Lucy Njoki wa Theophilus Church itura ria Njatha-ini. Reke tutwarane twi hamwe mahinda-ini maya tuigue kiugo kia Ngai. Ngwihoya tuthie thiini wa maandiko thiini wa Isaia 41, Isaia 41 nigetha tuigue uria Roho arera kanitha. Hallelujah. Ngwihoka ni wakinya hau murata wa Ngai, na ni niho ndi na ni nguthoma ngwambiriria muraini wa mbere. Atiriri, inyue ithama takirai ki mwi mbere yakwa, onao anduri ta ni marekwo mambe macokie hinya, ta ni marekwo mokoke niguo marie, nituokoke tuthenganirire hamwe tucire. Hallelujah. Giki ni kiugo kia Ngai na ni githeru. O ithaa na ndagika Ngai ni ari mugambo uria arutaga akarekereria nigetha andu ake matikorwo ni hinya me rugendo-ini. Na ithuĩ aria twamuritwo na aria turi a uthamaki wa Jesu Kristo ni tukoragwo na ihoya thiini wa maandiko ma thimo 20 maria maugaga ritho ria kuona gwata gutu gwa kuigua cieri ni Jehova umbaga. Na hindi iria kiugo kia Ngai akirekereria kuri roho uria arekagiriria nigetha tutaukirwo ni uria arenda, agatumbira ritho rieru ona agatumbira matu meru tukaigua uria arera kanitha. Maandiko matwira atiriri ati takirai ki ithama ici. Hallelujah. Nake muini wa rwimbo ni ainire akiina akiuga atiriri, kirai rema ici ithaka na ithama nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũina ũgooci harĩ ihiga rĩa tene, na rĩu no mũhaka nyine. Hallelujah. Ithama nĩ cierwo cikire, na hindi iyo ithama irakira ona irema nĩ igukira, tondu nĩ ihinda rĩa roho wa Ngai kwaria, nĩ ihinda rĩa roho wa Ngai kuina, nĩ ihinda Ngai ete andu ake hakuhi mokoke na kuri we niguo kiugo gia twira. Ngai aragwita murata na kanjita tuokoke na hari we tuthenganirire nigetha tucire. Ngenaga ni Ngai ni tondu wa maandiko maria me thiini wa kuguuririo 18 na muraini wa 4 haria he mugambo witanaga ukaugaga umai kurio inyue muturaga mwikaga waganu, kana umai kurio nigetha mutikae kunyitanira mehia nake. Mugambo wa roho mutheru
ndũrĩ watiga gwĩtana mũgambo wa Roho Mũtheru, ndũrĩ watiga kwĩra amũre a Ngai mokoke na mathenganĩrĩre na Ngai nĩgetha marĩkie gũcira. Maandĩko thĩinĩ wa Isaia makoiga atĩrĩrĩ, atĩ ũkai tũcire, ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, nĩngamatheria ta ira, ona kana ta guoya wa ng'ondu. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Ngai aretana nĩgetha kũgĩe cira, na mũmenye maandĩko thĩinĩ wa 1 Peter 4:17 nĩ matwĩraga wega atĩ hĩndĩ nĩ nginyu cira wambĩrĩrie thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na cira wambĩrĩrie thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kuonania gĩtĩ kĩa Ngai gĩa cira nĩ kĩrĩ kuo mũhuro ũyũ wa riũa, nĩ tondũ cira nĩ wambĩrĩirie thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Rĩrĩa ibuku rĩa gĩkũnjo rĩathomwo kana maathani marathomwo, ũgakorwo ũcio nĩ cira na nĩ gĩtĩ gĩa cira, tondũ ũtuagĩrwo hau hau, we mwenyewe ũgatua matua, nguma njĩra ĩno thutha na ĩno ndikũmiuma thutha, ngũtigana na maya nĩ ngũthiĩ na mbere namo. Hakabatara tha nyingĩ cia Ngai harĩ hĩndĩ ĩrĩa tũracirana na Ngai, kana hĩndĩ ĩrĩa tũrokoka hakuhĩ na Ngai, tũthenganĩrĩre na Ngai witũ nĩgetha atũiguithie ũhoro wa mũgambo wake ũrĩa arenda na kanitha, na ũrĩa arenda na bũrũri, ũrĩa arenda na ngoro cia andũ arĩa etĩkia, na ũrĩa arenda na ngoro cia arĩa aremi na arĩa aregi. Na kuoguo ndungata cia Ngai, nĩ ihinda rĩakwa na rĩaku twĩcũranie tũgũthenganĩrĩra tũcire na Ngai witũ atĩa, tondũ Ngai nĩ athũire mehia, Ngai nĩ athũire waganu, Ngai nĩ athũire mũndũ mwĩendi, Ngai nĩ athũire maũndũ maingĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa arekereria na aiga atĩ nĩ ihinda rĩa ithama gũkira, Ngai endaga kuona wĩra ũrĩa akũhete we mwamũre wa Ngai kana nĩ ũraũruta. Gwĩ thĩna kana gũtarĩ thĩna, tũriugaga Jesũ nĩ mwathani, na no tũrĩthomaga maathani ma Ngai, wa kũrũmĩrĩra arũmĩrĩre, wa kwaga kũrũmĩrĩra age kũrũmĩrĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩraria ũhoro wa ithama ikire, nĩ wĩra na nĩ jukumu tũrĩ ta ndungata cia Ngai tũhetwo nĩ igũrũ, ona tũkaheo nĩ ũthamaki ũrĩa wĩ witũ, tũkehokerwo twaragie na ma na twaragie na ũcamba, kũũmĩrĩria andũ a Ngai. Ndũkanaime kwa Ngai tũũra ũheaga andũ a Ngai mwĩhoko, watũũra ũheaga andũ a Ngai mwĩhoko, ona ngiro kũronania ta gũtarĩ na mwĩhoko, we wehokeka na mwĩhoko kũhe andũ a Ngai mwĩhoko. Ngai ndarĩ hĩndĩ igũrũ egũgũtiga o ũguo, o ta ũrĩa kiugo gĩake kiugaga atĩ Ngai ndatigaga mũndũ ta atehĩtie, na ũguo noguo Ngai atangĩgũtiga hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na mbere na kũhe andũ mwĩhoko atĩ no gũkwagĩra, ũthamaki witũ no ũgũkinyanĩra, tha cia Ngai no igũtaũka na no ikũguoka, hinya wa Ngai no ũkuoneka na no ũkũguoka. Tũtigatigithĩria kwaria maũndũ maya ma hinya wa Ngai nginyagia hĩndĩ ĩrĩa Jesũ akagĩra kanitha, tondũ tũtiacainĩirwo ihinda, tũtietirwo ihinda, twetirwo nginya tene na tene. Jesũ akagĩra kanitha na mũndũ o mũndũ arũgamie wĩra wake, ũrĩa anaruta, ũrĩa anaiga, ũrĩa aneka, ũrĩa aneciria, aũrũgamie mbere-inĩ ya Ngai, o mũndũ athukĩrwo kũringana na ũrĩa wĩra wake ũtariĩ. Haleluya! Ndungata cia Ngai, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria. Ngai arenda ithama ikirĩre mwena ũrĩkũ? Ngai arenda tuokoke na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha tũcire nake? Ngai nĩ atĩ arenda na ithuĩ mahinda-inĩ ma kũrigĩrĩria, tondũ maandĩko nĩ maroiga wega atĩ mahinda ma kũrigĩrĩria kwahoteka ona arĩa mũre nĩ magũtorio, no Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ, tondũ ndarĩ etiga atarĩ mũira o rũciaro. Twĩkenage na tũcanjamũkage twĩ mbere-inĩ ya Ngai, nĩ gũkorwo tũrĩ matigari. Maandĩko thĩinĩ wa Isaia makoiga atĩ tiga tũtigarĩirie matigari, tũngĩhanaine na Sodom na Gomora. Koguo kenagĩra matigari ma Ngai,
maria mari thiini waku gwithina kana gwegekeno kwa uria guikaire uria gutari gwekia kana kwe maithori gwekirira uria guikaire kenagira Ngai ni tondu ni kuri na matigari thiini waku maria mararia na makoiga Ngai witu no ariuka. Hallelujah. Ndungata cia Ngai mutikorwo ni hinya gitai kugia na hinya tondu Ngai no ariuka. Mandiko maratwira wega ati ni athecete njira na nigetha oke arihanirie, ni athecete njira nigetha oke ahe mundu o kuringana na wira uria arutite. Koguo kiririria mware na umiririe muru ni tondu Ngai ndatithitie guka no aroka na nigetha erute wira wa wira wake uria arekirie thiini wa muhuro wa riua. Hallelujah. Tuthi na mbere na mandiko makoiga atiriri, verse 2, no warahurire mundu oime mwena wa irathiro, o ucio uhotanaga kundu guothe kuria kuguru gwake gukinyaga. Ha uhoro wa mundu ucio ri, Jehova niwe urekagiriria andu a nduriri magwe thi mbere yake, megwatirwo niwe ona agatuma atuike mwathi wa gwatha athamaki. Amaneanaga oro uguo moragwo na ruhiu rwake rwa njora o tamari rukungu, ona moragwo na uta wake o tamari kahuti komburitwo ni ruhuho. Hallelujah. Kiugo kia Ngai nikiratwira wega ati Ngai niwe urekagiriria andu a nduriri magwe magoro-ini kana magwe mbere-ini ya athamaki kana mbere-ini. Na hindi no kiugo kia Ngai kiraria uhoro wa uthamaki, ti uthamaki uria tureciria, ni uthamaki wa Jesu Kristo. Tondu hindi iria we waheo ni Ngai kiria akuhe kana kiheo kiria akuhe, hindi iyo Ngai niwe utumaga toria mandiko moigaga thiini wa ibuku ria Thaburi ati Ngai niwe uhora utumaga muthamaki ahorererwo ni andu aria arathamakira. Na uhetwo uthamaki ni Ngai thiini wa urithio uyu na thiini wa uthinjiri ona thiini wa bururi wa Ngai witu. Ngai niwe urekagiriria andu a nduriri magwe magoro-ini maku nigetha umaninage na undu wa ruhiu rwa njora. Hallelujah. Na tukona ati mandiko matwiraga wega kiugo kia Ngai ni ruhiu runore mbari cieri, koguo rutemaga na guothe, na rugitema na guothe ruhiu ruru kana kiugo giki andu a nduriri aria matoe Ngai, aria matendete Ngai, aria manyororagia Ngai witu ona makiuragia na githe mutirakihoete kari ki kiragitumire gugithio guo, kai kurage ikarire oguo niki na ni mukihoete. Andu acio Ngai arekagiriria kiugo na nikio ruhiu rwa njora ruria runore mbari cieri. Andu acio makoragirwo o magoro-ini ma uthamaki wa Ngai, makahana o ta ruhuho kana kahuti karia komburitwo, tondu Ngai etagwo Ngai, ndacenjagia na ndagarurukaga, ndahana ta muru wa Adamu ati uria auga agaruruke. Hallelujah. Na niwe twihokaga na tugetikagio na tutari twamuona, na tukaragia uhoro wake no camba ona tutari twamuona, tondu turamuona haraya na mairia mahinda no marakinya mega tumuone wega na tukaigua hinya wake we hamwe na ithui we gatagati-ini gaitu. Hindi ria tukumugoca ni ihinda ria kuga ithama ciothe ni ikire, ona irima ciothe ni ikire ki, ni ihinda ria guthenganirira na Ngai witu nigetha tucire nake ona tugie kariko, tondu twacira na Ngai witu ni kugiaga kariko kega, nako kariko kau ni koimagiriria mundu wega-ini muingi uria utamenyekaga uhoro waguo uria utari.
Maandiko magathie na mbere makoiga atiriri, verse 3, amateng'eragia akamahatĩka na ndone ũru ona atĩa, ona kũngĩtuĩka nĩ njĩra ĩrĩa atarĩ agera rĩngĩ na magũrũ make. Ũrĩa wathondekire ũhoro ũcio, we akĩwĩka akĩũhingia, o we ũrĩa watuire njiaro ciothe marĩtwa macio kuma o kĩambĩrĩria-rĩ. No, niĩ Jehova, o niĩ mwene, nĩ niĩ wa mbere na wa kũrigĩrĩria. Ithamarĩ nĩ kuona cionire ũndũ ũcio igĩtigĩra, onacio ituri cia thĩ igĩitĩka kũinaina, igĩthenganĩrĩra igĩcokanĩrĩra hamwe, na mũndũ o mũndũ agĩteithia mũndũ ũrĩa ũngĩ wa itũũra rĩao, na akĩra mũrũ wa ithe atĩrĩ, wĩyũmĩrĩrie mũno, ũguo nĩguo mũtharamara omĩrĩirie mũturi wa thahabu, onake mũndũ ũrĩa wanyorokagia thahabu na kĩriha akĩũmĩrĩria ũrĩa waturagĩra ihiga-inĩ rĩa ũturi, akiuga atĩrĩ, wĩra ũcio wake wa kũnyitithania ithuma nĩ mwega, nake akĩnyitithania kĩndũ kĩu mathondekete na mũcumarĩ, agĩkĩrũmia nĩgetha gĩtikanenyenyio. Haleluya! Haha nĩtũronio na tũkarĩrio nĩ Ngai witũ, aratwĩra we nĩwe kĩambĩrĩria na nĩwe kĩrĩkĩro. Na haha tũkaigua atĩ mũndũ ũrĩa mũturi wa thahabu, mũturi na mbaũ, mũturi na cuma, othe no kũmanĩrĩria maromanĩrĩria. Auguo noguo ũrona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ mũgũnda wa baba nĩ mũnene, ona ndiũĩ andũ nĩkĩ tũranagia, tondũ we wathiĩ kona ĩrĩa na ũrĩa ũngĩ athiĩ kona ĩrĩa, ũrĩa ũngĩ athiĩ kona ĩrĩa, tũrute wĩra wa baba, ona tũtigomania tondũ wĩra wa baba, mũgũnda wa baba nĩ mũnene. Kwoguo o harĩa wĩhokeirwo, kĩheo kĩrĩa wĩhokeirwo, ũrĩ wĩra wa mũnini kana wĩra mũnene, wĩra ũcio no wa kũmanĩrĩria, na kũmanĩrĩria gũkũ nĩkuo tũtagatithia, kũmanagĩrĩria o mũthenya, tũtikananoge nĩ kũmanagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ mbere-inĩ ya Ngai. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria kiugo gĩake. Ngai akũrathime mũno, agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, ithama ciothe iria itũraga ithamakaga igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, ithama iria itũraga ciĩhandaga na ithũngũri igũrũ rĩa maica maku, igũrũ rĩa bamĩrĩ yaku. Ihinda nĩ rĩega rĩrĩ rĩa gũkirio ki nĩ Ngai, nĩgetha twaranĩrie mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, twĩrane wĩyũmĩrĩrie. Kwoguo karibuni sana tũgĩcoka kĩgoco-inĩ. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩ ndakena nĩ kũnyitanĩra kiugo kĩa Ngai. Thengiũ mũno. Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Hallelujah. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo wa River. Neno nĩ Sabaki Bridge.
rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno, mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya, ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri, onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Na taitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana huku kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ĩno nĩ ya Wallace Muigai wĩgwatĩre taitũ. Thank you so much. Itokena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai mũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Yes, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre taitũ. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190, na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Wakana cia thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Samina. Hallelujah. Thengio mwĩroreri witũ nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra itũ ya kĩgoco. Nĩ njũĩ nĩ waigua na nĩ waihũrĩrwo ũhoro wĩgiĩ kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩega, kiugo gĩa bata na kiugo gĩa kũguna ngoro citũ. Nĩ wega na Ngai wa muoyo akũrathime our Pastor Lucy nĩ ũndũ wa kiugo kĩega ũheaga ngoro citũ. Mũndũ kũinamĩte ngoro ĩgatuĩka ya kũinamũka.
awe mwiroreri tukage kuoya kanya kugayana na mundu ucio ungi oya ikinya ria gushare nigetha tukinyire andu aingi na kiugo kiu kireithie ngoro nyingi ni undu ucio nitugucokereria tabarira-ini o ringi ya kigoco nigetha tugoce na twambararie Ngai ithe witu. Amen. Karibuni sana. Hallelujah. Ngai nĩ kĩhoti na nĩahingagia ciĩranĩro iria eranĩire, ndonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia. Ihinda rĩakinya Ngai nagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria akũrathime. Wanageria maũndũ maingĩ na gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ wagĩrĩra, ũkambia kwĩmena ningĩ ona kwĩyagĩra nogate mwĩhoko. Ihinda rĩakinya Ngai nagatũma maũndũ magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime. Mũno nginya gatuo marĩtwa na andũ itũra rĩanyu, na kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makũmena we no agakũne. Ihinda rĩakinya Ngai nagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime. Maũndũ maingĩ na gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ wagĩrĩra, ũkambia kwĩmena ningĩ ona kwĩyagĩra bata nogate mwĩhoko. Ihinda rĩakinya Ngai nagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime. Ihinda rĩakinya Ngai nagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime.
Moria yo amogu araigatea Tondora ujaga iza mukana Nigara ujare ajesu ario Eke gogona kia nyune kia nekido Eke ne kia gai ere toyo Nekio moya gamote kumenya Nekio goja negwa mo Nekio goja negwa mo kumenya Paolo keroga maga tagate na kama kyario baga kiuga negwana inywe motoira moromete maodo maodini mona oekega kona kyanyune kyandekito nekyagai eretoya nekyamoyaga motakome yenekyagoja negwamoke yenekyagoja negwamoke Mwathani wanjetire wajarire gwatagirire nakejera gokata muici nakejera nikananoge gwatareire Jesu gwatareire Jesu niguo coke baria arangeri metagirira guthera baria arangeri metagirira rucini Sara kukaua baraya kwa nagwega kena damenya mathina digasoka kumona rege bataraira Jesu bataraira Jesu niguo tararangeri metagirira guthera tararangeri metagirira rucini kumenya wera wakwa nduri urathira gwataraire Jesu gwataraire tararangeri metagirira guthera tararangeri metagirira ni riria coro waku kauo ngoro yakwa nagwe gakena ndamenya mathina digacoka kumona rĩngĩ gwataraire Jesu gwataraire tararangeri metagirira guthera tararangeri metagirira rucini ni gwataraire Jesu gwataraire tararangeri metagirira guthera tararangeri muthenya ria ngona Jesu ngoro yakwa nĩ gakena gĩtuanana nake thiũ gwa thiũ ngoro yakwa nĩ kaiganĩra gĩtuanana nake thiũ gwa thiũ tuonana nake thiũ gwa thiũ akaninĩra ruo na kĩeha tuonana
wathio maithori maria twanarira githima kia manegikawa mitangiko na mitandiuka indeo nigakinya moi tuonana na kithio guothio tuonana na kithio guothio akaninira ruo nake tuonana na kithio guothio konyarirwo na kumenwo yaria mathoire horo wa ma nĩ igakinya mũico hĩndĩ ĩyo tuonana nake ũthiũ gũthiũ tuonana nake ũthiũ gũthiũ tuonana nake ũthiũ gũthiũ akaninĩra ruo nake tuonana nake ũthiũ gũthiũ kuri maitho mandu gitwike kiriga kuri maitho ma ikari undu kenagia ngoro yakwa kamige kenete igatheuka kwaga munyaka thi ucio ti uhoro igai kwa baba na tene na tene igai kwa baba na tene na tene
tomo de muira nilio kwaiga nilio Jesu. Musa de muira nilio so igare kakinya igoro de muira nilio so iga de muira nilio Jesu. De muera na Musa de muera iga de muera iga de muera nilio Jesu. Ekanitha mwithagathage Jesu witũ akiria gũcoka kahinda gatoro nĩaraũre meciria make ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu ekanitha mwithagathage Jesu witũ akiria gũcoka rekio rĩũkomete toro nĩaraũre meciria make ndĩrona Jerusalemu ndĩrona Jerusalemu ĩkĩarũrũka tũinũke. Maitho magoro Jesu witũ akiria gũcoka kahinda karĩa akuhĩ Jesu yĩra kanitha wake ndĩrona Jerusalemu haleluya ndĩrona Jerusalemu ĩkĩarũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalemu haleluya ndĩrona Jerusalemu ĩkĩarũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalemu haleluya ndĩrona Jerusalemu ĩkĩarũrũka tũinũke. Israeli ciarĩirwo iria na ũkĩ bũrũri wa Kanani ciarĩirwo iria na ũkĩ iria na ũkĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ mwarĩa iria na ũkĩ tũtire iria na ũkĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ mwarĩa iria na ũkĩ tũtire iria na ũkĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ mwarĩa gũtũra. Mwanake ona thĩna nawe gacoka na thutha kĩrĩgĩrĩro gĩaku karĩ kĩa iria na mwanake ona thĩna nawe gacoka na thutha kĩrĩgĩrĩro gĩaku karĩ kĩa iria na iria na ũkĩ tũtire iria na ũkĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ mwarĩa iria na ũkĩ tũtire iria na ũkĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ mwarĩa gũtũra.
Usiakwa nyana yezika jolia kayora kagira digaitana yedigeri ganero gosoka wadiri kanira kuganera Emmanuel Wangai neodiri kanira nekioni dansoka kuganera Dana vaidana ogienda unyania kimenyiria giaku wendore waroria uthiona gungi ogwadia na tweka kirigari ndikiriganirwo gucoka wadirikanira kuganira Emmanuel Wangai niundirikanite nikio nie ndacoka kuganira
Nĩnjũĩte atĩ ndangĩaga, ona niĩ njũĩ ndingĩaga. Irathimo wĩnacio ciakwa, irathimo ciakwa wĩnacio. Kĩrĩa ndĩrireire wĩnakĩo, mwana waku na niĩ nĩnjũĩ. Irathimo wĩnacio ciakwa, irathimo ciakwa wĩnacio. Kĩrĩa ndĩrireire wĩnakĩo, mwana waku na niĩ nĩnjũĩ. Irathimo wĩnacio ciakwa. Monana na moiwaga, egethekeraine na maithari. Mwathani monana na moiwaga, egethekeraine na maithari. Ene ubete nguo, thakame yothe, na gũthaitha Ngai ndakaire. Mũrĩithia gakena rĩrĩa kona nĩciaimĩra ciothe gĩthaka-inĩ. Mũrĩithia gakena rĩrĩa kona nĩciaimĩra ciothe gĩthaka-inĩ. Nĩumbĩte nguo thakame yothe, na gũthaitha Ngai ndakaire. Nĩagacitĩrĩra kiugo gĩa ithe, rũthanjwo na ngara Ngai arĩithie. Nĩagacitĩrĩra kiugo gĩa ithe, rũthanjwo na ngara Ngai arĩithie. Nĩumbĩte nguo thakame yothe, na gũthaitha Ngai ndakaire. Nĩagacitĩrĩra kiugo gĩa ithe, rũthanjwo na ngara Ngai arĩithie. Nĩagacitĩrĩra kiugo gĩa ithe, rũthanjwo na ngara Ngai arĩithie. Nĩumbĩte nguo thakame yothe, na gũthaitha Ngai ndakaire. Korira mundu na ndetananio nira wakũnjĩtĩka. Ũithe na kũrĩ arĩa matamenyaga, hĩndĩ ĩrĩa Mwathani wao macere. Nĩ atĩa ndĩraigua, nĩ atĩa ndĩrona, Jesũ mũrũ wa Daudi nĩarahĩtũka. Mabata manyu mothe, ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ. Mĩthemba mĩingĩ arĩa atumumu angĩ mahingũra maitho, itaigua ikĩigua
Niateandira igua, niateandirona, Yesu mũrũ wa Daudi nĩarahĩtũka. Mabata manyu mothe, ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ. Ciama ici ciothe ona morirũ maya iretwaranaga na arĩa metĩkĩtie, arĩa moine na Ngai wao wega nĩmarĩkaga maũndũ ma ũcamba. Nĩateandĩra igua, nĩateandĩrona, Jesũ mũrũ wa Daudi nĩarahĩtũka. Mabata manyu mothe, ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ. Ikũmi na ĩrĩ arĩ na thoni, ena mũrimũ wa kũmũconorithia. Hĩndĩ ĩrĩa aiguire Jesũ nĩarahĩtũka, akiuga no nginya njĩkĩrwo ũndũ. Ahutia gĩcorĩ kĩa nguo ya Jesũ, riurĩro rĩake rĩgĩtumũra. Nĩateandĩra igua, nĩateandĩrona, Jesũ mũrũ wa Daudi nĩarahĩtũka. Mabata manyu mothe, ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ. Somarire andũ atatũ mwaki-inĩ, na rĩanga irima-inĩ rĩa mĩrũthĩ. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, nawe arĩ kuo mũthĩ rũciũ nawe. Somarire andũ atatũ mwaki-inĩ, na rĩanga irima-inĩ rĩa mĩrũthĩ. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru. Wakĩrire thiĩ ngakwĩra kũa. Hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, na ngerwo hau nĩ mũico wakwa. Ndakaya ndiaiguagwo nĩ mũndũ, nawe wĩ ithe-inĩ ũkĩnjigua. Hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, na ngerwo hau nĩ mũico wakwa. Ndakaya ndiaiguagwo nĩ mũndũ, nawe wĩ ithe-inĩ ũkĩnjigua. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru. Ndakĩria niĩ ngakwĩra kũa. Makenye
Roe Jaradani na Marega Gayakera Joshua Iga Ore Aderoe Atagate Nasia Nasia Nyuenge Cambodia Golatera Edere Moimaga Misiri ne Kware na Donyige Chamuma Gadudanye Waka kwa Jehova kwewera ine Maodo madhamaro gamaga Uwana makobe ikarogama Sadekera waka kwa ngai Israeli rerea makenyera Roe Jaradani na Marega Dayakera mutaiga Ore Aderoe Atagate Nasia Nyoenge Cambodia Kelea gatomira moreane Mogasiera nekelirikana Kelea mwakorirwa kabaine Egwaka kwa Jehova kwewera ine Maondo madhamaro gamaga Uwana makobe ikarogama Sadekera gwaka kwa ngai Maondo marere twikagera nitore kagondo agutuma gutore kuririkana gwate one Jehova watwikirire nacio ciana citũ ingĩgatũria tũgaciĩra rĩrĩa twagagwo maũndũ mothe marũgamĩtio mũgambo waku wathĩkĩrwo guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgama uona makũmbĩ ikarũgama cathĩkĩra guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgama uona makũmbĩ ikarũgama cathĩkĩra guoko kwa Ngai. Ngoro cia andũ rĩothe matũira mataĩrĩra Jehova oina na mũtingano rũngĩina gũtirĩ nĩ mũgaconoka oiye nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ matangĩhoteka nĩ mũndũ atĩ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ na nĩ mekĩkaga kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie. Nĩ ũndũ ũcio we wĩ wa bata na we maũndũ maingĩ na ma bata nĩ megwĩkĩka igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku we mwĩroreri witũ, nĩ tondũ nĩ ndĩrona nĩ twakinya ũhoro wa kĩgoco mũico harĩa ũguo tũrĩkagĩrĩria, na tondũ nĩ tuma na timũ yuma thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ ngwenda metambũrũkie o mũndũ twambĩrĩrie oro haha ũguo harĩ ndugu yangu nigetha egwete nĩ ũndũ wa Jesũ. Bwana sifiwe. Ndakugeithia muno we mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria witũ, nĩngenete muno na ngagucokeria ngatho nĩ ũndũ ndũnogete gũkorwo hamwe na ithuĩ na ndũnogete gũka haha nĩgetha tũgoce Ngai hamwe. Ngai arokũrathima na akirĩrĩrie gũgwĩka wega. Tũcemanie hĩndĩ ĩngĩ. Niĩ njĩtagwo David K. Ngai aromũrathima. Amen. Mwathani agoco rĩngĩ. Ngetwo Nancy, ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ anjĩkĩte maũndũ mega na nĩ wega nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mwĩroreri witũ.
witũ arokũrathima o nginyagia ihinda rĩngĩ tũcemanie, na Ngai wa muoyo aromũgitĩra. Amen. Hallelujah. Ngai akumio. Amen. Geto Julia kana Mama Maureen. Ngai amũrathime nĩ kũina hamwe na ithuĩ. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Waini mwega, Kristo ni mwathani wa ngoro yakwa. Geto Pastor Joseph Irungu kuma Theophilus Church Karibaribi, kuria tugocaga Ngai na gikeno, tukambararia Ngai na undu wa mwanya wa kumwitigira na kumwihoka mahinda mari mothe. Ningi na ni maandiko thiini wa Thaburi 41 mari mwari wa ithatu Daudi akiaria ni aruga ati rwimbo ruria rwikiritwo thiini wake ni rwa kuguciriria andu aingi maingire uthamaki-ini uyu. Uguo nae mwiroreri wakwa we twirораgira hau hindi ciothe ugakorwo unyitanire hamwe, ni ndireririria onawe Ngai akugaithirie kiria tugaitheirie nigetho nawe ukagaya uthamaki ucio wa matu-ini twi ngwataniro, nawe utuike umwe wa kuguciriria ciangi na kiria Ngai akuhanda thiini waku kugerera kigoco giki. Ngai amurathime. Kikaro giki gia Theophilus Church Jatha-ini ni tukorwo na Monday prayer, and you are so much welcome. Mweri wa mugwanja mweri 4 twi handu haha ni wiki ya mbere ya mweri, tukoragwo handu haha uke tugoce Ngai, twambararie Ngai na tumutie ikiro-ini ciothe ni tondu ni mwihokeku. God bless you, we love you so much. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Getwo Pastor Lucy Njoki, ngakena ni tondu wa ngwataniro yaku, ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa tha ciake na hinya wake na wega wake. Ndungataga na kigongona gia Theophilus Church itura ria Jatha-ini, ngenyihia muno ngikwitira githomo kia o Sunday nitukorwo na mahoya ma rucini, nitukoragwo na githomo kia youth, athuri ni matungataga ona ihinda ria uthinjiri rigakinya na tugathinjirwo ni ndungata ya Ngai Bishop John Githire. Koguo karibu sana Sunday, karibu sana Thursday nitukorwo na ngwataniro, karibu sana Friday nitukoragwo na kesha ya athuri, karibu sana nyumba ya Ngai ikoragwo ihingure mirango o muthenya. Wenda Ngai ukomumathie, Ngai ni egugwika maundu mega na motugi. Monthly prayer itu ni mweri 4 mweri wa mugwanja. We karibu sana tugiuka kurathimithirio mawira ma moko maitu ni ndungata ya Ngai, na ni tukoragwo na tabarira nyingi. Tukoragwo na mahoya ma rucini na Bishop John Githire na mahoya ma hwaini na tabarira ciothe iria ikoragwo ire thiini wa Murata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona thiini wa kanitha wa Jatha-ini. Ngai amurathime, amwike maundu mega na motugi. Tucemanie hindi wengi, hindi ya kigoco. Amen. Amen. Tuthie mwena uria wi muthaki wa kinanda egwitwo Jatha nigetha nake tamburukie. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo ringi. Amen. Ni njitagwo Jatha, ngahonoka na ngenda Kristo. Ni ndi muthaki wa kinanda na ndirio muini. Ngai amurathime. Amen. Amen. Undu uria ingenda Jatha umatamburukirie ni horo wigie ni tondu tabarira ino irugamirirwo ni endia migunda, kambuni ya endia migunda, no nyende umataririe uria migunda iroima na nigetha mundu agire na ihinda ria kwigwatira ng'undu yake. Tabarira ino irugamirirwo ni Theophilus Hills, ario endia a migunda, na tuina migunda kuria mwena wa Malindi 50 by 100, na tutirendia goro, turendia tubesa tunini turia woka na cash tugakwenderia 150, oko ni installment ni 190, na hau horo makiria hena namba haha screen-ini, iyo ni ukuhura nigetha wigwatire ng'undu kuria mwena wa Malindi haria gicua-ini, na Ngai akimurathime muno. Na tungenda gumukinyira tugukinyira mundu cietagwo Madam Salome, na niwe mukwaria nake na ni egugutariria uhoro makiria otoguo Jatha atuika wa gutukinyiria uhoro. Ni undu ucio ni gwenda tuine nigetha turikiririe na Ngai wa ni ekumurathima. Undu ucio ungi ndingiriganirwo ni kumwitira kesha iria ikoragwo guku o wiki ya gatatu muthi wa Friday
uria ukoragwo ari utuko wa kugoca Ngai witu kumwambararia na kumutungiria. Ngai wa muoyo amurathime. Yeah.